Ngai TV. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra
Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko
mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
arũgamĩte yuka itũrũhi akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩndakũgoca mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku wĩhokeku-inĩ waku njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengio Ngai nĩtwacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩtwacokia ngatho mĩthingi yothe ya Saitani mĩthingi yothe ya mũcukani mĩthingi yothe ya ndamathia ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbara nĩũmĩng'aũranĩtie. Nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega
Nindacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa mwathani wakwa wenjeire kanitha waku. Gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene, no kĩnyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũriu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkaigue thĩna kũharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na nĩwe mwene kĩo, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame wĩra-inĩ ũyũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na itonga cia thĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, no ũtũũro wa thĩ nĩ wa mahinda na mathaa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ ona ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga, andũ makabaca na makagũa, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo twehoka kiugo gĩaku, nĩkĩo twehoka ũnene waku, nĩkĩo twehoka ũthamaki waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio, tweiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gũtũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani nĩrĩgĩrĩire muoyo.
maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru mũthenya wakinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru
ciĩwa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ amũrathime muno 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 na mwĩke wega. Na ũmũthĩ tũtikũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, tũigue nake Paũlũ araruta andũ a Akorinitho atĩa. Tondũ akinya itũũra rĩa Akorinitho amerire, inyuĩ tigai gwatũkana, tigai gũcambania, tuĩkai andũ a ngoro ĩmwe. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo akĩmathaitha mũno, akĩmathaithaga, akĩmataraga, akĩmathomithagia na akĩmarutaga maũndũ me thĩinĩ mũno. Na tondũ nĩtũrathoma ũhoro wa Bathaka na tũkaigua nĩ kũingĩra na kuma, nĩ maũndũ marĩkũ tũtuagĩrwo rĩrĩa twatua gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tũcirithagĩrio rĩrĩa twathiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tuorotagĩrwo rĩrĩa tweharĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Bathaka ĩno nĩgetha ĩharĩrĩrio, Jesu Kristo ambire kũgerera itũũra rĩa Jerusalem, na ũthikĩrĩrie wega, na akĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu, akĩrĩcaĩra na akĩrĩrĩrĩra, akiuga, woiya wakwa, woiya wakwa, we Jerusalemu, Jerusalemu, owe ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ũgũtũũra ũitĩte thakame ya anabii? Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũitĩte thakame ya andũ arĩa atheru? Na thĩinĩ wa thunagogi ĩrĩa yakĩtwo nĩ Suleiman, kũu nĩkuo Jesu aingĩrire, na ciugo nditũ na maũndũ maritũ makĩonekanĩra kuo. Kũrĩ makinya makinyirwo megiĩ ũruti wa indo, tondũ macio nĩ mahinda ma Jesu gũka kũrĩkĩrĩria wĩra. Ũthome maandĩko wega. Aingĩra kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ nake, kiugo kĩa Ngai kiugaga ihinda rĩa kũruta sadaka rĩgĩkinya. Akĩona andũ etĩĩ, akĩona andũ atongu, na akĩona andũ mararuta ũtonga wa matigari mao. Ũguo sadaka yarutagwo maciringi marĩa maigagĩrĩrwo metha-inĩ, yarutagwo manoti marĩa mahothagwo cenji ya cokio, no itiarutagwo indo-inĩ cia mũthithũ mwega. Mũthithũ mwega nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana.
nitukuwona na nitukwaria uhoro waguo tutanakinyirirwo ni giathi kia Bathaka. No ni hari na muthithu wa mutumia umwe wari muthini nari wa ndigwa, na kuringana na uria umuthi uyu hihi makanitha maingi makuaga atumia ndigwa kana society ikuaga atumia ndigwa, tondu guku makuagwo tekuirwo. Ungimuona na muthuri waku no wende kumenya muno uria mekwiranaga na single mother na hihi na mutumia wa ndigwa. Jesu akiruthiriria meciria, Jesu akiruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa, na ruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa akimera taigwe, inywe mwaruta ndiraria uria maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mathayo, thiini wa ibuku ria Luka na thiini wa ibuku ria Mariko. Taiguai, inywe mureka maundu, muraruta indo kuringana na utonga wa matigari manyu, no mutumia uyu aheana ngoro yake yothe, aheana kiria giothe atigitie, aheana utonga wa ngoro yake. Uguo nie maandiko moigite ati niariganagwo kuria guothe uhoro wake urihunjaga. Uguo niarithikagiririo na niarigwetagwo tariu githi to twamugweta. No inyue meciria manyu me mwitio-ini, ngoro cianyu cie mwitio-ini, mirutire yanyu ni ya kwiyonania, na ngagoca Ngai tondu inyuĩ mutirutaga nigetha mwiyonanie. Ni ndimumenyete na ngamenya muheanaga wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na gikorwo nduheanaga na ngoro theru na meciria matheru, wambiririe kuheana tondu kiu nikio kianjo kia ruo rwa Jerusalemu nigetha yukirire munabii, tondu itonga itiagathiriirio thiini wa thunagogi na nicio cioigaga. Kwagathiriirio mutumia utari kiene, mutumia wa ndigwa, mundu utehotete, mundu menekete itura, gukiriga kamundu uyu meitaga muthamaki wa Yahudi ahanaga atia, kataramenya andu aria mari bata na andu aria mari igweta, kataramainamirira. Ndirenda gukuonia kuria bara yacaceire tutanakinya giathi-ini kia Bathaka. Jerusalemu yo ni amioroteire haria kihingo-ini naria uhoro wa uragani. Afarisai na andiki marua mationekaga ta mari oragani, tondu maturite kanitha na nimehingaga keri kiumia na nimarutaga terere na thu na icunji cia 10 na ndirahoge 2 matiaceragirwo ni kuruta indo icio. No mationekaga ta mari oragani. Roho wa uragani waingirire thiini wao ni kuona nihoneka munabii uraririria anabii aria manakwira Jerusalemu. Nihoneka munabii umwe warahuka uraririria andu aria ega na athingu, munabii uraririria athini na thini gutiri mundu maragiriria ona muthi ni kuhenio mahenagio, no nake Ngai orotete athini na thiini wa ibuku ria Jeremia akoiga ni ari uru na aria maherithagia atumia ndigwa na aria maherithagia athini ake ngea ciake. Ngai ni ari uru na andu acio mamaherithagia. Uguo bara ikiambiriria thiini wa thunagogi iyo ya Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Jesu Kristo akiingira Jerusalemu, ugithoma thiini wa ibuku ria Johana ni hwaririire akiririra Jerusalemu. Maithori macio aitire ria rigongona ria mbere kihingo-ini ria gutheria Jerusalemu, thakame itari iraitika. Mwathani arotuiguirira tha na tuhe ugi no tauku wa maundu. Mahinda macio Ngai witu
kana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta oima hekarũ-inĩ ĩyo kana thunagogi-inĩ ĩyo warĩ wĩra rĩu wa kũhana nĩaretigithũkania nginya na arutwo, nĩaretigithũkania nginya na kĩrĩndĩ, na nĩramenya Jerusalemu ĩyo no kuo kũrĩthĩnjĩrwo Bathaka, no ti thĩinĩ wa thunagogi, ona ti thĩinĩ wa hekaru Bathaka yathĩnjĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo mahĩtia manene marĩa ma addressagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ anabii andĩki marũa na Farisai marĩ ma rũitho, marĩ ma rũmena, marĩ ma ũiru na ma ũragani materĩgĩrĩirwo nĩ mekũragana tondũ mationagwo ta mangĩũragithia Jesu Kristo, tondũ nao mataragwo gatarũ-inĩ ga gwĩka wega, no magĩkorwo nĩ magĩa na ũiru nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa warahũka na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warahũka, magĩthugunda ũru na makĩambĩrĩria gũthugunda ũrĩa mangĩnyita Jesu Kristo na mamũrage. Mwathani arogocwo. Ũguo Bathaka tũkĩmĩthĩnja kana tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru na roho wa ũragani na roho wa ũmaraya na ũtharia, na nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa itharia, nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ũmaraya makĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanorote mũndũ areyũera mũgate wa kĩrĩre, mũndũ areyoera Bathaka ya kĩrĩre na acoke oimagare. Bwana asifiwe sana. Jesu akuire agĩtiga Afarisai magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kanitha ona mamuorotete. Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka, Afarisai acio magĩcoka kũmenya ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai when it is too late. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũrutwo na ũrutĩke na ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩohinga, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũiru, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa rũmena na kĩũrimũ na gĩa kwenjera andũ. Nduĩrĩtie ngona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtuĩragia mũndũ kana ta mũndũ wenjagĩra mũndũ, no ũtũre na thĩna. Bwana asifiwe sana. Afarisai matũraga menjagĩra Jesu Kristo, makamũria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga maũndũ maya ũhetwo rũthano, wĩkaga maũndũ maya na hinya umĩte kũ? Mationire na matioimire mamenyete, no nĩ matigirwo moiga oima mũrũ wa Ngai. Ũira nĩ ũcio. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tũthome o kahora ti nene, ĩkinyĩte kĩndũ verse 13, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na tũhe gũkirĩrĩria ona gweterera na tũhe gũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra wega, na arĩa nogu mũndũ angĩigua nĩ mũnogu rĩngĩ nĩ egũthiĩ toro rĩ, ndũkũrio nĩ mũndũ, nĩ wega ũthiĩ ũhurũke, tondũ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamake no kũrandũrwo ndĩrarandũrwo, nĩ ndona message na ũkũrĩha, tiga kũmaka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, no thikĩrĩrie mũno. Ibuku rĩu nĩrĩtuagĩra andũ, nĩrĩohaga andũ, no nĩ tondũ wa andũ kũrĩthoma hũyeyũ, ke tũrĩthome kahora ũmũthĩ, tondũ tũrorete kũingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ kũmemerekete mũno atĩrĩ, atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka,
utheria wa muthemba utangioneka ona hari andu a nduriri. Naguo ni ati mundu umwe wanyu ni athiete na mutumia wa ithe. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu uthiete na mutumia wa ithe, ni kuri mundu ukomete na mwana wake, ni kuri mundu ukomete na mwari wa nyina, na ni makomaga nao na njira ya maundu matangioneka na matangimenyekana ni mundu. Ni kuri makomaga na cousins ciao, ni maundu maria mamwe maria mekagwo ni andu mehithite. Bwana asifiwe sana. Ni kumemerekete muno atiri ati thiini wanyu kuri na utharia na ati ni wa muthemba utangioneka ona hari andu a nduriri. Muthemba uyu wotharia ni uriku? Uyu memerekete muno, uyu thiete muno na ugakorwo ni wa muthemba utangioneka. Paulo arenda guturuta atia? Paulo arenda kwariria kanitha wa Akorinitho atia? Na tondu andu aya a Korinitho nio makuire ihinda inene muno ria Paulo ria kumatara, na amataraga agacoka akamathaitha niguo kiugo kia Ngai kiugaga, akamera momiririe muno na meikire hinya uthamaki-ini wa Ngai, na momagiriria ngoro na meciria. Amataraga makohiga na makamenya maundu maingi muno. Mwathani arogocwo. Utharia uyu ni wonekete, no utharia uria uragwete kari ni wa mundu umwe thiini wanyu uthiete na mutumia wa ithe. Thiini wa Biblia ri mihiriga-ini iria 12 ya Israeli ri ni mwana uriku wakomire na thuria ya ithe? Ni mwana uriku wakomire gitanda gia ithe? Ni mukunjira, ni mukunjokeria hau, na ni njui ni muwi, na ni mukwandikaniha na ritwa ria mwana ucio, na tucoke tuthame hau tuingire kirumi-ini kiria arumirwo. Haya, tuingira kirumi-ini kiria mundu uyu arumirwo ri, tuke kahora muno muno tucoke tumenye kana he handu oimiriire kirathimo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhe uwe. Ndona ni mwacokia wega. Etagwo Reuben. Reuben ni mundu wakomete gitanda gia ithe. Akomete na muiritu wetagwo atia? Akorire muiritu wetagwo atia gitanda-ini kiu? Bwana asifiwe sana. Na muhiriga wa Reuben ri warigiriirie atia? Na Ngai witu ni mwihokeku. Tondu turorete kuingira uhoro-ini wa guthinja bathaka, mundu ni eyui. Ni uyu wonja waku, ni uyu wathe waku, ni uyu huthu waku. No bathaka ino ri igukumiriria ku? Igugukinyia ku? Igugutwara ku? Igukuruta ku? Ikuingirie ku? Bwana asifiwe sana. Uguo ni kumemerekete muno, ni kwaritio muno, ni kugitwo muno, na umaraya uria uhuritwo kana uthari uria tharanitio naguo ni wa muthemba utangioneka ona hari andu a nduriri. Naguo ni ati mundu umwe wanyu ni athiete na mutumia wa ithe. Uguo undu ucio ni worotwo direct. Bilha Maid of Rachel. God bless you. So ajiro ni kujira mandiko macio meha mahighlightire andu nigetha githomo kinyitane uria roho wa Ngai andeithitie. Teke tuingira thiini wa kamura-ini ga keri. Na inyuĩ ri mugatura o mwitugiritie mutugirio gukira ha na mutigue kieha niguo mundu ucio wikite undu ucio eherio thiini wanyu. Andu ri tutengeraga kweheria mundu woragana thiini witu.
tutengeraga kweheria mundu wa tharania thiini witu kana wahura o maraya tondu wa gwitugiria kuria tukoo twitugiritie ni kuria andu metugiragia ni tondu wa maundu ma thi na kuria andu metugiragia ni tondu wa maundu ma kiroho ni kuria andu metugiragia ni tondu wa hinya uria menaguo na ni kuria andu metugiragia ni tondu wa hinya uria menaguo na uria menaguo na umenya uria menaguo no ni tukuigua uria mũrũ wa ithe witũ Paulo egũtwĩra nigetha tuhote kuingira ithuothe turi atheru giathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, Ngai atũhotithia gwĩtĩkĩrĩka ũhoro wa igongona rĩrĩ na atũhotithia gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ wega kwamba gũthoma na kũnyita, nĩ wega nĩ mũndũ ritũ nĩ twĩrwo nĩ Genesis 35:22 nĩma nĩguo. Haya, tũthome kamũnini ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mwagĩtũũra o mwĩtũgĩrĩtie na mũtiigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Paulo hau agekĩra kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Nĩtweheragia andũ aya, nĩtũmaingataga makahingwo mĩhingo, magekwo maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ wega. Niĩ hakwa rĩ ona ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ ndio kuo na roho, no njage gũkorwo ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ waguo na mwĩrĩ, no mũrũ wa ithe witũ Paulo akoiga no ngorwo ndĩrĩ ũndũ ũcio, ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na roho. Ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ ndio kuo na roho, na nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio ciira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio ciira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo. Ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ. Kamũnini ga gatano no igua mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ aracaĩra mũndũ ũyũ na akona roho ndũbatiĩ kũneanwo kũrĩ Saitani, tondũ ekuona roho nekuona mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkuona mahĩtia maku, nĩ ũkuona mahĩtia makwa, nĩ ũkuona mahĩtia ma ũcio ũngĩ no mũtuĩre. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ kũmũneana tũkũmũneana kũrĩ Saitani, nĩ kũmũtua tũkũmũtua mũndũ mwĩhia mũno. Mũndũ ũcio gũtunyĩte mbeca ciaku nĩ kũmũtua mũtunyani. Mũndũ ũcio kũragĩte ngoro rĩ nĩ kũmũtua mũragani. Mũndũ ũcio kũninĩire indo ciaku rĩ nĩ kũmũtua mũtunyani. Paulo aroiga ekuona roho na ekuona mwĩrĩ, na mũndũ ũyũ aneanwo gwĩ Saitani rĩ, mũndũ ũyũ ndakona ũhonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũraritũhĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ kuorotana mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ kwarĩrĩra mũndũ mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ gũtuĩra ciira mũno andũ, na nĩ wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtio tua ciira, okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie worote mũndũ ũcio muorote, okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtio mũneane gwa Saitani mũneane, no okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtie nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ rĩ ũthare muoyo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take gũcokerera kamũraini ga kana. Ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ, mũndũ ũcio hana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio
muthenya uria wa mwathani Jesu. Uhoro ucio wanyu thini wa Kamuneni ga gatandatu, uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Nitwirahaga maundu-ini mega maria twikaga, no uhoro ucio wa kwira hati mwega. Uhoro wa kwenjera ti mwega. Mundu ndungimuneana kwi daimono, mundu ndungimuneana gwi saitani. Fata witu ni andu wothe mahonoke na muime waganu-ini. Gikeno kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarabatara wirahe ukigutha githuri ta mwitia mbia cia igoti, ni Mũfarisai na mwitia mbia cia igoti. Ati nie ndihana mundu uria mwitia mbia cia igoti, nie ndihana mundu uria urahurire nyina ruhi, nie ndihana mwanake uria urarumire ithe, nie ndihana muthuri uria uraremirwo ni kwaririria ciana ciake aratuma ciothe ituo mburiri, nie ndihana mutumia uria uraneanire airitu ake kuri athuri aria mena mbeca mamahikio na maria kuru. Nie ndihana mundu uria ucio ni uhoro wa kwiraha no uhoro wa kwigutha githuri, na ndurabatarania giathi-ini kia Bathaka. We ni ui hari uri na ni uremenya uria utariĩ na ni ui uria uhana. Tiga gutua cira wa andu aria aganu, tua cira wa ngoro yaku na meciria maku na mwiri waku. Ndukinyite level ya gutwira mundu angikorwo ni ukuingira kiungano-ini kia andu aria amure. Musa ndiye kana ni umenyaga hatiri undu aririe wa Miriam. Bwana asifiwe sana. Tondu ndangionire undu wa kuga. Bwana asifiwe sana. Tondu thiini wa hema-ini ino yatonyagwo ni andu aria atheru. Na Miriam riria mokiriire Musa na mũrũ wa nyina mũthĩnjĩri Ngai uria wetagwo Haruni. Na Haruni uririkane nowe waringithanagio na nderu ati maguta mathaka ni uhoro uyu mwega uraringithanio na nderu cia Haruni, na acoke nyoire moko make ambiriria guicuhia mihianano. Ndatwirirwo uthĩnjĩri-ini, no riria agendeire Jehova gakuo kau ke magigi ni kamwe gatu ga guicuhia mihianano. Bwana asifiwe sana. Uguo niko Saitani onaga, tondu Saitani gakuo gaku gakuru ndateaga na ndagacinaga. Saitani gakuo gaku kama waganu ndagateaga na ndagacinaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtikoragwo, niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai, ndirĩ ndegũtha gĩthũri, ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ njũĩ nĩ tha cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Si ndũragia. Tareke tuthii na mbere nigetha uigue uria kiugo kia Ngai kiroiga. Haya, ati nigetha roho wake ukahonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu. Uhoro ucio wanyu wa kwira hari ti mwega. Kai mutoi ati gacunje kanini ka dawa ya kuibia mugate ni kaibagia kimere kiu giothe. Bwana asifiwe sana. Dawa ya kuibia migate ni iriku uthamaki-ini wa Jesu Kristo? Dawa ya kuibia migate iringithanagio na uhinga thiini wa Mathayo 23. Bwana asifiwe sana. Uhinga uria andu menaguo, ruthuro ruria andu menaruo rutingituma igongona ritikirike. Nituoete andu tukamanena gwa Saitani na tugatua cio ni ehia, tutiracaira mioyo yao. No ithuĩ thĩinĩ witũ nĩ kwĩraha, na kwĩraha gũkũ gũtironeka kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Tarĩu no ũke ũngano-inĩ mwamũre na no ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ thogothanire na mũkaguo kana na mũrũme guo, no gakinya tene no kĩamũkĩra ũkaruta rũrĩmĩ ruothe nigetha thakramenti ndĩkagoe.
utigire wera muruguo ni tuhu, utigire wera mwariguo ni tuhu, utigire wa thogothana na mukaguo, utigire wa thogothana na inuru cia mithemba yothe. No ngana-inĩ mwamũre rĩ ugakinya tene na nguo cia white. Uhingo ũyũ nĩguo ũrario nĩ Paulo, Bwana asifiwe sana, ũringithanĩtio na gatawa kanini ga kũimbia mũgate. Ũkerwo no ũimbie kĩmere kĩu gĩothe, gatawa kau kanini, na nĩ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Kaĩ mũtoi atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja ũigue kĩrĩa ũrerwo te. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire. We nĩwe ũĩ ndawa ya mũthemba ũrĩa wĩnayo. Na ti ndawa ya rĩrĩ ari na rĩithe witũ ya nyamũ cia gĩthaka. Ndawa ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ ya karũmena kau wĩnako ka mũndũ, nĩ ya njukũ icio wĩnacio cia mũndũ, nĩ ya kwenjera maũndũ macio wenjagĩra ma mũndũ. Na mũndũ wa kwenjera maũndũ maku reke ngĩkwĩre arumagĩrwo ciana, arumagĩrwo mũciĩ, ũkahagaiga, ũkaga thayũ, ũkaga gĩkeno, onake we atunguhaga tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndawa na nĩyo arerwo mĩte ĩyo ya tene ĩthire biũ. Nĩgetha kĩ? Atĩ nĩgetha ũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano kĩrĩa kĩrorete gũkiũ, kĩmere kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na haha mwĩtĩkĩre tũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ, nĩgetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano, mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo. Nĩgũkorwo Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtigũtaranĩrio na andũ aya mareraha, andũ aya mareyambararia. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte tũtirĩega maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ agĩrĩru, ta nĩ njĩtĩkagĩra mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. No ngamenya wĩra ũrĩa hetwo ndingĩogora. Mwathani erogocwo. Wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo ndingĩogora, na ndingĩũdivert ndĩũrorie kũrĩa hoi mĩhianano. No ũhinga, no ũkwendie, tondũ ũringithanĩtio na ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Ĩno ĩngĩimbia kĩmere kĩu gĩothe na nĩ gatawa kanini. Ũguo no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa ũhinga, no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. No ũthũkie Bathaka yothe. Ta rĩu ũhinga ũrĩa waingĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Judasi thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩu kĩa Bathaka, nĩgetha Simeon korwo nĩ thimũ yahũranagĩrwo angĩahũrĩire Jesu Kristo mwĩre Bathaka nĩrĩkĩte gũthĩnjwo, nĩrĩkĩte kũharĩrio. Ũguo nĩ twambate tũkarĩanĩre gĩathĩ kĩa Bathaka tondũ nĩ kĩrĩkĩte. No gĩkĩrĩka Judasi arĩ o hau, gĩkĩambĩrĩria Judasi arĩ o hau. No athũkirie iruga rĩu rĩothe, tondũ kĩmere gĩkĩ nĩ gĩekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate, roho wa ũhinga, roho wa rũthũũro, roho wa kwenda mbeca, roho wa mwĩtĩo. Atĩ niĩ mwamwenda nĩ ndĩmũnengera ũyũ, mũnengere thendi 100, thendi 30, mũnengere thendi 30. Roho wa tamaa ya mbeca, roho wa ũhinga ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩmere-inĩ gĩkĩ, ũkĩingĩra thĩinĩ wa Bathaka-inĩ ĩno,
na waigira thiini wa bathaka-ini ino wahunjire uhonokio ona umuthi. Tiga ni Jesu. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mangiathirire hau korwo ni mundu wari na mwiri na thakame. Ngai witu ni mwihokeku. Roho muru no hinga waguo ni wacorete wega muno na ukarikia, tondu Saitani acoraga na his pencil na akarikia na agathii agatiga menya ni ndaharagania giathi kiria no mutiramenya. Petro ndaramenya, Juda ndaramenya, mundu gwitwo Toma ndaramenya, tondu roho muru wo hinga ukire waingira mũrũ wa ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ukire waingira thiini wa mundu gwitwo Judasi no matirataũkwo. Nake Judasi eharirie muno gutuma gacunji gaka kanini ka ndawa ya kuibia migate gathereme thiini wa metha-ini ĩyo yothe, na nĩ yagagaire tondu Jesu Kristo amerire ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na ithuĩ, na tondu nĩ ũhinga wĩhithĩte ũtaramenyeka onekaga arĩ o mũhonoku. Nyonaga etirwo nĩ mũndũ wĩtwo Archbishop Judas Iscariot, mundu mugathe, no ndawa kakatawa karia kohinga ni kaingirire thiini wake, no Peter ndaramenya, Jakubu ndaramenya, Johana wa kuguũrĩrio Johana mwendwa ndaramenya, mundu gwitwo Toma ndaramenya, Mathayo ndaramenya, no Jesu ni amenyaga tondu ari Ngai. Roho ũcio wari na Judasi ndũngĩakũranirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona mahingũkire maitho, Jesu Kristo mera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na inyuĩ, arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩambia kũrania atĩrĩ, we Peter kaĩ wĩ mũũru atĩa we, tarĩ gũkunyanĩra Jesu? We Juda kaĩ wĩ mũũru atĩa we? We Mathayo kaĩ wĩ mũũru atĩa we? Bwana asifiwe sana. Mundu ũrĩa tuonaga akĩhiũka gũkũ nĩ Toma. Toma kairari na ũira, korari na madivai na ira. Roho ũcio wehithĩte onao matiagũkũranaga. Tondu Judasi mũrutĩre wake wa wĩra warĩ mwega, ndarĩ handũ acukagĩrwo. No hagwetwo maciringi akainia mũtwe, hagwetwo maguta akoiga nĩ mangĩendio mbeca mateithia thĩni, nĩ ũhinga ti athĩni arĩ na bata nao. Tore tũkoretwo ũmũthĩ athĩni matuĩkĩte kaihũri ga gũtũihũrĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nginya na ciana cia ndigwa tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa ciana cia ndigwa, tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa thĩni. Ũhinga ũcio wakũranirwo nĩ Jesu Kristo, tondu nĩ gacunji kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate, na gatironeka gatirataũkĩka, na inyuĩ mũkoita Judasi, mũkoita mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũi mũndũ mwega ũnganagia cekeri wega akaiga cia kanitha. Jesu akiuga ũrĩa mũrĩikanĩria ũguo rutwo nĩ mambire kũrorana. No, ona maitho mao no mahĩtũkĩire harĩ Judasi na matiĩcirie. Jesu akĩmera saini ya mbere rĩ, saini ya mbere nĩ ya mũndũ ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake. Ũhinga wa Judasi ona kĩgongona-inĩ ndũkũrĩkanaga okorwo ndũrĩ wamenya. Judasi, roho wa Judasi nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũrĩa tũrĩikanĩria guoko. Amen. No tũrĩikanĩria guoko no makĩrĩa makĩroranaga, ũkona Peter nĩ acerithĩria, ona nina kamũgatarĩ ndaikagia guoko naguo gũtigatuĩke nĩwe, na ndĩ neciragĩria okay ndio kiuga ndĩ niĩ nĩ nyonaga korwo ndarĩ ho ingĩciragĩria Peter, ningĩ igĩrĩire Peter kĩgenyo, na maandĩko nĩ moigĩte ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, kana we ũngĩigĩrĩire ũtũkĩaria ma wĩngĩeciririe gatawa gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate kohinga keha
we kuringana na uria wi Peter ri ngeigiriire ni na ndigeciririe Judasi mwathani arogocwo ingiathire kwi Peter kana thie kwi Toma tondu ni uceragirwo ni ngwataniro. Jesu akeyonania ria mbere, Toma akaga gwitikia, ono kerwo akera arutwo ni ndingimwitikia, akaga gwitikia kanitha wa atumu, etikirie kanitha wa Jesu Kristo we mwenyewe erehe, na akirwo riu gukena na kurathimwo we wetikie tondu ni wona. Gukena na kurathimwo ni aria maritikagia thutha uyu tondu maritikagia matonete, we ni wona. Akararirie nginya Petro, agikararia nginya a mundu gwitwo Mathayo, agikararia we ndungirigire niwe, we ngirigire nu tareke itori ni gucira turacira na ni kwaria turaria tondu ni tuorotanaga muno. Kara gaku orotana twina ko no orotete mundu uguo we orotete na ciara ithatu, we ni we orotete na ciara nyingi, we ngirigire nu ni ndoiga hakwa ni ingiririo no gukunyanira mwathani ingianeanire Petro na hindi ucio ndiraneana umenye niwe wa confirm ino Petro wa confirm maita maigana ni Jesu Kristo na miario ya ciugo tofauti a confirm maita matatu. Na Jesu akimuona akimurudhuria kiona mundu ndaretikia niwe wire foini iyo. Jesu nake akimuikia kigeranio-ini akimuria Simeon ni unyendete, akimuria rita ria mbere na ria keri na ria gatatu, akimuria mwathani nawe ni ngwendete na ndukatindiririo gitindo kijo ni ngwendete hata wewe unajua ni nini. Bwana asifiwe sana. Akimuria kirithagie tugondu twakwa, tugondu turia nengerirwo ruru rwa mbere rwa Peter umenye ni arutwo acio, no uria wari na ugi no menyo no tauku wa kurithia kanitha wa arutwo ni James, uria waheirwo rurumi rwa gucokaniriria arutwo, rwa kumatara, rwa kumekira hinya, rwa kumomeriria ni James, kumekira hinya. Ariu a ithe witu ndikwenda muikare murigitwo ni uria gutarie. Ariu a ithe witu ungithoma ibuku ria James nirimetete uguo maita maingi muno, uguo kamenya ucio ni ahetwo kihoti. Ariu a ithe witu mwiga tuhunjie twina witikio tari na ciikori, witikio ucio gukorwo wi mukuo. Rekei nginya twike ciiko iria twatigeirwo, rekei tukirie cionje, rekei tukirie, tigai kumaka ariu a ithe witu twi hamwe, mwathani ari hamwe na ithuĩ tondu witikio tari na ciiko ni mukuo. Ariu a ithe witu, Bwana asifiwe sana. Aya vita magithie kuhoyanira James akamera ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe, ni hari wonete wega ni ine rwimbo, ni hari warite ucio ni ete athuri a kanitha nao ni mamuhoyagira. Athuri a kanitha riu ni makaingiriria ho no igwa vita kuria kurendwa athuri a kanitha mathie mamuhoere ati na ihoere athuri cia kanitha magikahoya metikitie. Bwana asifiwe sana. Ihoya riu ria mundu ucio muthingu no ritume mundu ucio gitanda-ini ariukio. Uguo niguo maandiko moigaga. Uguo James ari kiria consultant wa arutwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, tei ndawa iyo ya tene ithire biu nigetha mutuike kimere kia mukiano mutakire ekire ndawa iyo, nigukorwo bathaka itu nirikitie guthinjwo. Bathaka itu niriku ya igongona nayo niyo Kristo. Haya, bathaka ino yathinjwo na yatuika niyo Kristo ri uririkane riri mathinjaga bathaka Jesu oigire atia? Tire bathaka iyo mariaga, tire mugate ucio mariaga, tire ndibei iyo manyuaga. Nikio ha mundu gwitwo Paulo roiga bathaka itu niyo Kristo, tondu Jesu Kristo wamerire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo turirikanaga Kristo, uguo bathaka ni Kristo. No tugika mwikire na ciiko cia bathaka
nĩ tuorotanaga tondũ tũkoragwo twĩ hau ithuothe. Nĩ harĩ mũndũ wĩna ũhinga, nĩ harĩ twĩrĩire mũndũ nĩ ũtharia, nĩ harĩ twĩrĩire mũndũ nĩ ũmaraya, nĩ harĩ twĩrĩire mũndũ nĩ ũici, nĩ harĩ ũtigire aruma mũthuri wake rũcinĩ, nĩ harĩ ũtigire aruma mũtumia wake rũcinĩ, nĩ harĩ ũtigire aharagania ciana, nĩ harĩ ũtigire aharagania andũ ao, nĩ harĩ ũtigire aruta nguo mũhĩndo-inĩ wa mũndũ aciga thĩ na agakinya tene. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe meho. Nĩ harĩ mũthuri ũtigire aruma ciana ciake, nĩ harĩ mũtumia ũtigire aruma mũthuri, na ithuothe twatũngana tene harĩa gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nayo Bathaka ĩno nĩ tondũ nĩ ĩrathĩnjwo ya igongona nĩyo Kristo, tondũ oigire ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanaga. Ũguo Bathaka nĩ ya kũririkana Mwathani Jesu Kristo, tũkaingĩra na tũkoima cioho-inĩ iria twanohwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kanana. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? No nĩ tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ ma. Bwana asifiwe sana. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo. Tathikĩrĩria, ndĩrathi ndũgĩte. Akinya itu, andũ moigaga makinya. No kĩrĩkanĩro kiugĩte akinya itũũra rĩa Korinitho, niĩ ũrĩa thomete. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke a ngoro ĩmwe, matige kuga yania Mwathani Jesu ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga na akĩmera andũ arĩa marĩ na roho mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macinine. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai kana nĩ tũrire? Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mĩgate. Ndawa ĩyo ya tene ya ũhinga rĩ, ndawa ĩyo ya tene ya kuorotana rĩ, nĩ tũtigai kũmĩingĩria Bathaka-inĩ. Ndawa ĩyo ya tene rĩ, ya rũthũro rĩ, nĩ eherie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuanĩra cira rĩ, mĩthengie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuĩria tũmaũndũ twa mũndũ twa thĩiniĩ rĩ, nĩ eherie. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkae kwĩrumĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia magagũtuĩria nginya wĩkĩrire kamĩico ka mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia makamenya nginya tũthogithi wĩkĩrire twa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia magagũtuĩria makamenya nginya magũtuĩragia thĩiniĩ mũno nginya kabura wĩkĩrire ka mũthemba ũrĩkũ. Magagũtuĩria tũmaũndũ twaku twa thĩiniĩ na andũ acio nĩ arume.
Andũ acio nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Israeli ihinda rĩrĩa mũriũ wa Firaũni akuire, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Mũisiraeli, mũriũ wa Firaũni akua, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa Mũisiraeli kwĩgwatĩra thahabu. Nomenye mũriũ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Firaũni makuire na ngombo ya ithe kana na ndungata ya ithe ĩrĩa yarũgamagĩrĩra mwena-inĩ wa gũkia kĩmere, makuire hamwe. Nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Metirio nginya ibini cia maniũrũ na matiũragio maciohereire ha. Rehe fedha nĩguo tũrathiĩ, tũtiratiga fedha ici, ona ici hangi cia thahabu tũtiratiga, na magĩthiĩ nacio, tondũ ihinda rĩa gĩkuũ nĩ rĩarekereirio. Makuire spiritually, physically, Bwana asifiwe sana, financially. Na hau andũ matirĩ merwo wega Misiri gwakuire ikuũ ithatũ, tondũ wa mbere andũ arĩa mamathondekagĩra uchumi nĩ mohorwo, ũguo financially magĩcoka thĩ. Indo iria mangĩaigĩire cia mũthithũ cia kwendia nĩ matahirwo thahabu, kĩroho magĩkorwo hatirĩ kĩndũ, tondũ na arĩa mamatiragĩrĩra nĩ mathiĩ. Ũguo nyũmba ĩyo yatigirwo ĩ gĩkebe, bũrũri ũcio wa Misiri watigirwo wĩ mũkebe mũtheri. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũkĩrĩaga igĩa thĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu, na tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩa gĩothe nĩ ũkoragwo na ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ gĩkũgarũraga, nĩ gĩgũcenjagia. Gĩathĩ kwĩa Mwathani ũkĩrĩaga ta mũgate kana ũkĩrĩaga ta mwĩrĩ kũna wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩrĩaga ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũkĩrĩaga na ũhoro ũrĩa wa ma, kana ũkaga kũrĩa gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani ũkĩmenyaga na niĩ nĩ thiganĩte bishop, nĩ ndĩmũthiganĩte ũyũ, na hĩndĩ nĩ gũkorwo ũka kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩgũkũharagania itakwangusha, na ũkwambĩrĩria kũninĩrwo ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩroka kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani no hana macaria, ciugo iria ngũmwĩrĩte rũcinĩ nĩ ciugo nditũ, nĩ gĩgũkũnina tondũ ndũrĩ na ũhoro wa ma, na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũhinga. Niĩ ndĩngerete kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, no ũhinga wa njuko nĩwe number 1. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩra kanitha wa Korinitho, marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire ndĩramwĩrire mũtigage gũthiĩ thiritũ na ahũri maraya. Ũguo nĩ ta kuuga mũthenganĩre o kũna ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano. Amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna, nĩ maandĩko ndĩrathoma. Ũguo ti kuga
muthenganire okuna na ahuri maraya othe a guku thi, ona kana andu othe a ritho iraya na aria ahahanyi kana aria othe ahoi mihianano, amu hindi iyo no mukiumire guku thi o kuma. Wenda gutigithukanio na andu aria aganu kua ukome thiko, tondu winao nigetha mahunjirie no mahe uhoro wa uhonokio wa Jesu Kristo. Nituratora na andu a Ngai no ti kumorota. Menya guku thi kuyuritie andu oru na wenda ndugakoranwo nao no ukiumire niguo Paulo aroiga twagirirwo ni gwika atia. Kiugo gitwirire. Bwana asifiwe sana. Gagitua iguru ria ritwa ria Mwathani witu Jesu ati inyuĩ munganĩte hamwe na roho wakwa uri oho, ona uhoti wa Mwathani witu Jesu uri hori. Mundu ucio uhana uguo aneanwo kuri Saitani, uhoro wake wa kimwiri uninyu, nigetha roho wake ukahonokio muthenya uria wa Mwathani Jesu. Ugu ni ihinda ria kwariria andu aria ehia, ni ihinda ria kwariria andu aria aganu, no ti kumathinekania, ti kumathinekania. Bwana asifiwe sana. Tondu nawe wahota gwituirio kore nduri na uhoro uria wa ma, wiraga riria ukiaira wi mundu kuri ugakora wi mundu gutari, riria ngeira ndi mundu wikuo ngekora ndi mundu hatari. Bwana asifiwe sana. Marua-ini maria ndiramwandikiire ndiramwirire atiri, haleluya, mutigage thiritu na ahuri maraya. Niguo uguo ti kuga muthenganire okuna na ahuri maraya othe a guku thi, ona kana andu othe a ritho iraya ati muthenganire nao na aria ahahanyi kana aria othe ahoi mihianano, amu hindi iyo no mukiumire guku thi o kuma. Niguo Paulo oiga andu aya matarakinyita undu, aya andu othe makiri ahonoku aya matingienda uhoro wa andu aya, no ni turakihunjiria. Turahunjiria andu acio ahoi mihianano, turahunjiria andu acio ahuri maraya, turahunjiria andu acio aici, turahunjiria andu acio ahahanyi, maretwa ahahanyi. Acio nio twendaga moke kanitha na makinye tene. Kanitha ti wa andu ariega, oko nduru wamenya kanitha ni wa andu ari uru, tondu ni kanua ka muru wa Ngai ndiokire gucaria kindu kingi tiga kuhonokia na guthara kiria kiurite. Ugutiga kuorota ita uka nigwiheirie ndekera, na tondu ni twihitie ni tuthii nyumba-ini ya Ngai. Mundu ucio ni wakora akiroga utuku, we abotige kurugamba uke ni ndona ukiroga na ni njui Ngai ndendete uhoro wa hoi wa mihianano. Ngai wakwa ni tuthii kanitha kwina giathi kia Bathaka. Bwana asifiwe sana. Na wenda kundu gutari arogire ukue uinuke iguru ukahuruke kuria gutiri arogi, tondu meritwo makahingiririo jana kuu na magui aria matekuigua tukimahunjiria na aria matekuigua kiugo kia Ngai. Nikio hetwo hinya na wathani wa kumeta ukamenya fiu mutumia ucio murutaga wira nake ni mumaraya muru muno, no ukamwikira giathi kia Bathaka tondu ri no hinga gikamuohora, akaingira akoima waganu-ini, ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio kunyariraga na niwe fiu we na muthuri uka rutira gucoka kuhe date, reke nie nguhe date yakwa, tondu wi mwaganu na wi muthuri githaria wi mumaraya ri, tondu nyenda gukimenyaga ndina mutumia kana ndina muthuri ri nituthi kanitha umuthi. Ai nituthi kanitha muoka akaigirio ni giathi kia Bathaka akarutwo mehia-ini.
Njika nĩ tũratwarana kana ningĩ mũkwambia kũnjĩra nĩ mũrarituhĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwathĩrĩrie wendo nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge gĩa kũgucĩrĩria andũ aya ũhonokio-inĩ wa Kristo. Nĩ tũtige kũmaneana mwaki-inĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthara mĩoyo ĩno, na mĩoyo ĩno nĩ ineanĩtwo moko-inĩ manyu. Wamĩarĩria nĩ kũigua. Nĩ kũrĩ matũ metereire kũigua mũndũ ũramera ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ ithuĩ no gũthirĩkania tũrathimĩkania, tũkĩoya ithuĩ tũrĩ atheru, tũkĩranaga tũrĩ andinina, kũrendeka ihoya arĩeru tungata mwerũ, Ngai eyohanie na arĩa agima na arĩa ethi, Ngai amatare ahithũkire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrendeka ihoya rĩeru, ũtungata mwerũ, ndũgetue special. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga na njĩra hũthũ. Ndũgetue special tondũ maandĩko moigaga ona tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Toka na mũndũ ũmwe mwaganu mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka, toka na mũndũ ũmwe mũũru mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka, toka na mũndũ ũmwe mũragani mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka, ũmũingĩrie nĩgetha oime. Toka na mũndũ ũmwe mwĩhia mũno gũgũkĩra, ũgũthima kũringana na maũndũ marĩa ekanagia. Rĩu umenye ũyũ nĩ mwaganu kũngĩra ũyũ ngirĩndi yake ya waganu wĩ igũrũ, no nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa kiugo kĩa Jesu Kristo nĩgetha ingĩre oime. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe gũkũ thĩ, ndũngĩhota. Korwo no tũhote gũthengia waganu tũngĩthengia Saitani, kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkũũra tũkũũraga, nĩ kũhoera, nĩ kuohora tuohoraga. Ũkohora mũndũ ũcio mehia-inĩ, ũkamuohora waganu-inĩ. No ndũngĩhota gũthengia waganu thĩ, ndũngĩhota gũthengia ũũru thĩ, tondũ ndũngĩhota ona gũthamia Saitani. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũngĩ werire Ngai amũthamĩrie Saitani itũra igĩte crusade. Ngai thamĩria daimono ici, no maandĩko matiugĩte mũthami mũigĩte wohe, wambe ũnyite mũndũ ũcio karaũ. Menyagai ũrĩa mũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku. Ndahoya ũthamĩrie Saitani itũra rĩrĩ nĩgetha ndĩrĩnyite. Akĩinũka gwake akoria ciana irĩtwo nĩ nyoka, tondũ Saitani athire gwake na gũtiarĩ kũndũ kwarĩ na nyoka. Nĩ ũira. Karumwo nĩ nyoka na ĩgathiĩ, karumwo nĩ nyoka na ĩgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire, mũtigage gũthiĩ thiritũ na hũri maraya. Nĩguo ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na hũri maraya megũkĩhunjĩrio no, mete moke gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka, mete moke kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, makore haiya gũkũ nĩ kũrohoranwo, gũkũ nĩ kũrahonokanio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratarĩrwo na nĩ ũrandĩkĩrwo rĩu. Nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na arahonoka, nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na aratiga waganu. Tau twarutĩirwo ũira na Reverend John twathiĩte haha Gathaithi, tũkĩrwo mwanake ũrĩa mwahoire gathanjĩ mũrĩu nĩ ahonokire na nĩ atũrĩtie, na andũ acio nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Ĩko tũthiĩ tũkĩmwambia hera crusade-inĩ itũ ithuĩ tũrĩ ahonoku, tũtirenda rĩu. Nĩ ũroka kũnungĩrĩria mũtungatĩri njohi, nĩguo meragwo. Mũroka kũnungĩria mũtungatĩri njohi, na acio nĩo tũrerwo twethe tũmaingĩrie Bathaka-inĩ. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kuoha daimono. Bwana asifiwe sana. Ũroiga Saitani athamio thĩ athiĩ kũ na arehirwo gũkũ na igũrũ rĩgĩkaya.
kiri gwika andu aria nyitete migwate ni orathie kugeithia no kamera uyu ti mwega. Lumirira yuthamaki wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie muno, na Ngai witu ni atuhe ugi ona mitamukire ya ciugo ndukaninithie ciana. Wata kuninithia andu anyu wiciritie ni kumateithia ramateithia, wata kuninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ati thini wa kamera-ini ga 10 tunyitane ga 11 uguo ti kuga muthenganire o kuna na huri maraya othe guku thi ona kana andu othe a ritho iraya na aria ahahani, andu ahahani, andu gukuhatiriria kana aria othe ahoi mihianano amu hindi iyo no mukimire guku thi o kuma. No riri uria ndirenda kuga ngiandika ni ati mundu ona uriku witagwo muroire witu ri angikorwo ni muhuri maraya kana ari wa ritho iraya kana e muhoi mihianano kana e murumani kana mundu uriagwo ni njohi kana muhahanyire, mutigage guthie thiritu na ucio eni ona mutigage kurianira na mundu ta ucio amu ndina bata waki njirithie andu matari a thiritu itu. Inyuĩ githiti aria a thiritu itu mucirithagia, nao aria matari ayo ri magacirithagia ni Ngai. Mutieherie mundu uria mwaganu oime hari inyuĩ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku gwitigithukania na aria matetikitie ona atia, kwiyohorithania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Bwana asifiwe sana. No kurianira kunyuanira niguo mandiko maroiga gwikara thiritu nao urero ndugaikare nao no ndunero ndukamahunjirie, na tutibatie kwaga kuhunjiria andu aya, tubatie kumahunjiria na kumahe uhoro wa uhonokio wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima tondu bathaka ino ni thinje ari na rithe witu, na bathaka ino ni Yesu Kristo ni kuohora irenda kuohora. Uingire ume kioho-ini kia na hau thutha, ume maundu-ini ma na hau thutha, ume maundu-ini maria makuohete, uingire maundu-ini ma kiroho na uke na mundu na ndugoke na mundu uria mwega. Ukaginya no cio muru, ucio mutarukangire, ucio muriu, ucio tarikie ni ucio thinikanitio. Mundu nero tindage guthiti indo-ini ciao, wero itigithukanie nao, wero wiyohoranie nao biu, no mahe uhoro tondu Mwathani okire gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Giki gitetwo ni daimono kiingiriei giathi-ini kia bathaka. Ndiraririe na muthuri mwaranjira ndamuhoire kuria jetha-ini uhoro wa njohi, aranjira ni aragoca Ngai muno na akambararia Ngai tondu na mieri 6 atanyuite njohi. Nini njui kwi Ngai uhonokanagia na kwi Ngai wikaga maundu manene tondu ndina mieri 6 itanyuite njohi ona itari ndeciria guthii itindo-ini iria ndathiaga cia njohi. Ni wona tondu ngicoka itindo-ini icio ciina mawaganu, ungicoka itindo-ini icio ciina waganu na wakanio ni maandiko. Ona itindo-ini cia andu anju gutigaga gutinda, ona giikaro na andu aria mathuthuragia maundu tiga guikara namo, ona giikaro na andu aria macukanaga na andu aria mamenanaga na andu aria mahuranaga tigana nakio. Mahunjirie acio mucukanaga nao, meni ndirahonokire ndigucoka gucukana. Ni kuma nguma njuku-ini nyingire uhoro-ini wa kuhunjia kiugo kia Ngai, ni kuma nguma kioho-ini nyingire kuohorwo-ini, na itindo cianyu ndietindaga. Niguo maandiko maroiga itindo-ini cianyu ndietindaga na ndietwaranaga na inyuĩ.
no ndimukoraga ngamwira Jesu ni mwathani, ndimukoraga ngamwira Jesu ni mũrũ wa Ngai. Mũndũ wa kũigua akaigua, wa gwĩtĩkia agetĩkia, wa gũkararia agakararia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokũririkana Patrick na kuohore cioho-inĩ iria ciothe wohetwo nĩ Saitani. Ngai aromuohora arĩa othe mohetwo na arĩa othe matindaga itindo-inĩ ici cia andũ aya ahũri maraya, cia andũ aya aganu. Wĩrĩtwo ũthiĩ ũmarĩrie mahonoke, no ti gũtinda mumanĩte thutha nao. Tena metia gathigara atĩ ũkamagũrĩra ka mũico, makwĩra ũrute cia gũcina njeci ũkaruta, mathiĩ makanyue njohi. Kũu nĩ kwĩyohithania nao. Maandĩko nĩ marega, marĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tigana na ũhoro wa gũcina kĩniwe, tiga kũruta roko. Wendo ũmbĩtwo hau, nĩ ũthiĩ ũmahe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mohoro, no ndũkeyohithanie nao, ndũkenyitithanie nao, mahunjĩrie wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhunjia. Ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ njohi, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ waganu, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ gũcumĩkĩra, ũhunjĩrie mũndũ ũcio wĩna ũhinga, ũmwĩre ũhinga rĩ ti wa Ngai witũ. Mũndũ ũcio wĩna rũthũũro, ũmwĩre rũthũũro rĩ ti rwa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũiyaga ũmwĩre kũiya ti kwa Ngai witũ. Nĩ tũthiĩ ũmũingĩrie bathaka-inĩ, ũmũrute ũici-inĩ, ũmũrute ciũthi-inĩ ici ciũthagwo, ũmũingĩrie ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio matũma icunjĩ ciao thimũ-inĩ, na arĩa matũma paybill namba-inĩ, account namba-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega kwĩharĩrĩria meciria na nĩ wega kwĩharĩrĩria ngoro yaku na kũharĩrĩria nginya mwĩrĩ waku. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũremaga Jesu Kristo. Ũndũ ũritũhaga ũngĩkorwo ũndũ mwĩtĩkĩtie, na ũngĩkorwo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, Saitani nĩ akuonagia ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Na Ngai witũ nĩ ahotanaga mbara ciothe, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa mũrutĩte, na ĩno mwaruta na ĩrĩa mũkũruta. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tondũ wa andũ arĩa wahũthĩra ũmũthĩ kũruta icunjĩ ciao, kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, kũruta icunjĩ ciao cia 10. Ũhũthagĩra andũ arĩa wenda ihinda rĩu, ihinda rĩrĩa wathanĩte, arĩa maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ na njĩra ya mahoya, maririkane Ngai. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya indo ciao, marathimage Mwathani. Ona aya mehokeka kũruta indo ciao mathaa-inĩ maya, nĩ magongona motukũ marĩa marutirwo nĩ Gideoni na ũkĩmamũkĩra. Wamũkagĩra magongona mothe tondũ ona Baali acitharirie ũtukũ na Ashera ciothe acitemangire ũtukũ. Ũkĩamũkĩra igongona rĩu na ũkĩmũrathimĩra wĩra wa moko make. Nĩ thengiũ tondũ wamũrathimĩire ũthamaki, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe mehokeka na magongona ma ũtukũ, nĩ kũmomora mamomora ngai ciothe cia mĩhianano iria ciambararaga ũtukũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokeka na magongona mao,
nĩ gũtharia matharia mĩako yothe ya Saitani ĩrĩa yakagwo ũtukũ. Mamĩtharia nĩ tondũ nĩ ĩtharĩkaga ũtukũ. Ũguo nĩguo wahũthĩrire Gideoni, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova igongona rĩa Gideoni nĩ arutire igongona rĩa kũhandĩra kĩhingo-inĩ, rĩgĩtĩkĩrĩka rĩkamwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũthura thurire andũ 10 makiumagara nake magĩthiĩ gũtharia Ashera ĩyo, magĩthiĩ gũtemenga Baali ĩyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte 10 na tũgakĩra 20. Jehova, arĩa mekwĩhokeka kũmomora magongona mao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mamomorere. Arĩa mekwĩhokeka kũruta indo ciao mahandĩre Jehova Ngai amũkĩra magongona mao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndetĩkia wĩ Ngai. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ona hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũra rĩthamakĩte, rĩrotũra rĩnenehete. Twehitha harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ no tũraigua na no tũraharĩrĩka ũhoro wa Bathaka. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũgĩtigana na andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, twĩiga mũcukani ndangĩtũkora ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ ndamathia, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ mũcukani, na tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ Saitani. Ndambararia rĩtwa rĩaku na ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Naguo wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.